Thogora wa urigiti wa mirimu uthiete na mbere kugumira a Kenya ige family nyingi bũrũri-inĩ igĩtigwo irima-inĩ rĩa ũkĩa kumana na indo ciao ciothe kumerio ni mahoro ma thibitarĩ magitangira andu a nyumba ciao riria marwara. Kuringana na ithabu ria thirikari, a Kenya milioni 4 nio magumeirwo ni mirimu itiganite ya higo, mirimu iria kaingi irigitagwo na njira ya guthambia higo, kuria murwaru abataraga guthie thibitari guthambio maita meri kana matatu o kiumia. Bũrũri uthiĩte na mbere gũtacũkia makinya ma bata harĩ gũkuhĩrĩria ũtungata ũyũ wa ũthambia wa higo kũrĩ mũingĩ, ũkĩongerera iceceni cia ũtungata ũyũ kuma 6 tu mĩaka 6 mĩhetũku na rĩu nĩ 200. Nyongerera ĩno ĩgĩcangĩrwo nĩ nyongerera ya maita marĩa marabatarania ma ũthambia wa higo. And now we have over 5,000 patients on dialysis, and we have over 200 dialysis units in the country. This has gone a long way into increasing access. In the past, a lot of patients were dying because they didn't have access to dialysis. O rita rimwe ria guthambio higo, mundu arihaga ciringi 9,500 na kuona uthambio uyu ubataranagia maita meri kana matatu o kiumia hari mwaka, mundu abataraga gatagati ga ciringi 988 kinyagia ciringi milioni 1,500,000 thogora wa guthambio wika. Ruhonge rwa NHIF ruria rukoretwo rukirugamirira thogora wothe wa uthambia wa higo na gukire uguo rurauga rutikuhota guthie na mbere kurugamirira marihi maya. Now the challenge comes when only the ones who need the service, or when they need the service, they pay, and then when they get the service they default in payment. So this leads to the adverse selection that we talk about, and it bleeds. Mukenya arihaga gatagati ga ciringi 500 kinyagia 1,700 kuri NHIF o mweri, na uguo ici ni ciringi 6,000 kinyagia ciringi 20,400 o mwaka. No NHIF irauga hari ciringi bilioni 61 iria yarogotire mwaka muthiru wa kĩmbeca, ciringi bilioni 54 ciahuthikire hari kurihira arwaru a higo thogora wa urigiti. In fact, in the last financial year, for the voluntary group, for every shilling that they contributed, we spent 3 shillings. For every shilling that was put in, we spent 3 shillings. So you see, with that model, it cannot be sustainable. No ngwatanĩro ya arigiti ya mĩrimũ ya higo bũrũri-inĩ irauga NHIF ĩngĩeheria harĩ kũrũgamĩrĩra mathogora ma ũrigiti wa higo nĩ gũikia mũrwaru na famĩlĩ ciao irima-inĩ rĩa ũkĩa rĩtarĩ gaturi. If the NHIF were to reduce their contribution, I foresee a situation where most of our patients won't be able to cater for any deficit that might arise. Private sector, who are being paid by NHIF to do dialysis, have played an enormous part in saving government costs for human resource. Out-of-pocket expenditure for this is unachievable. It puts families, it is catastrophic spending on healthcare that families cannot often maintain, and many of our patients will not be able to afford this. NHIF irenda kuhetukira ndereti ya watho ya ugima wa mwiri iria iri bunge-ini itikirie ndikarugamagirire mathogora ma kurigita higo mothe ika, indi ikarugamirira gicunji kĩigana ũna, na uguo ni kuga mũrwaru na family yake onao magacangira kurugamirira thogora ũcio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.